Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari arĩa marĩ na imwana iragimara mwaka-inĩ kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũya, na nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩtugo mĩega ya ciana na ũrĩa mangĩeheranio na mogwati marĩa marĩ na nja. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mĩhang'o ĩno Julius Mũriũki, ciana cia anake nĩ irang'etherwo nĩ mogwati ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na maũndũ matagĩrĩire na marĩa marananga mĩtũrĩre yao. Mwana ũcio tũkoragwo tũmũtuĩte ta tĩri mũnoru, na ithuĩ tũgakorwo twĩna mbegũ tukahanda thĩinĩ wake, na nĩgetha mbegũ ĩyo ĩgakũra na nĩ mbegũ ya ũkristiano, na nĩgetha mwana ũyũ hĩndĩ ĩrĩa egũkũra nĩ egũkũra ena values na morals cia Christianity, na nĩgetha ndagakorwo nĩ mũndũ egũthumbũra aciari kana society nĩ ũndũ wa influence ĩrĩa ĩna kũu nja. Mũriũki augĩte atĩ kanitha wa ACK wa Kĩrĩnyaga makoretwo makĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũgimarithia imwana ici na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ marĩ na mĩtugo mĩega. Nĩ ũndũ twĩkĩte research na tũkamenya mwana wothe angĩkorwo nĩ arereirwo kanitha-inĩ na njĩra cia ũngai, mwana ũcio ona hĩndĩ ĩrĩa angiuma kũrĩa na athiĩ akorane na challenges icio nĩ akoragwo na ũhoro wa kwĩthema. Ciana iria twambĩrĩirie nacio 2004 mena ciana matũreteire, na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrathimo na tũgakena nĩ tondũ wa kuona atĩ society itũ ĩna andũ mena ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Na ngaigua na niĩ mwene ndĩ na mũciari ndĩna ũcamba na kĩboto kĩothe gĩa kũigua mwana wakwa nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkĩra process ĩno, tondũ tugaga circumcision and other incision is not what happens between the legs of a man but what happens between their ears, meciria-inĩ. Koguo ngoiga meciria nĩ magimaragio na njĩra nene mũno ona gũkĩra mwĩrĩ, na kĩu nĩkĩo gĩthondekaga mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake. Wega wa aciari kũreta ciana ciao gũkũ kanitha-inĩ, number one, kũrĩ ikundi nyingĩ mũno na kũrĩa nja ona mangĩtwara no magachuice gũkũ kanitha-inĩ, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo spiritual initiation. Nĩ rĩrĩa twagũthomithia mwana mĩikarĩre na kũrĩa mĩciĩ, twacoka twakũmũreta kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa arĩkĩo mũthingi wa ũtũũro wa mũndũ, nĩ twatea mwana ũcio. Aciari makĩonio bata wa kũgimarithia ciana ciao rungu rwa kanitha ĩrĩ ta njĩra ya kũmahe mũthingi wa ũkristiano na motaro ma kũmateithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.